othe wikagwo othe kangi kwihinda ritagiriire na kiundu giothe kingioyo gikiro hara gitagiriire gutire hindi kingifiti ni wega gwikaga maundu maria magiriire handu haria hagiriire. Hindi imwe mundu gwitwo Ayubu oririe atiriri Martin thiini wa ibuku ria Ayubu 39 muraini wa kenda akiuria atiriri akiuria mbogori Mbogo akiuria atiriri mbogori ni tikirite umirutithie wira na no itikire kurara kiugo-ini giaku. Mbogori no itikire umirutithie wira atia na no itikire kurara kiugo-ini giaku. Kiu ni kiuria no hote kumeikaniria icoki irime kana utume ikurure marura ithondeke mitaro. Mbogori ni ciuria irorio ati mbogo eria ya githaka toro ni ri hinya muingi muno ri ureciria no unyite mbogo iyo tondu wa hinya wayo muingi uthii umire riu ndienda gukuoha kiugo giakwa nigetha we undutagire wira nigetha unginyangagire thumu nigetha we ngutumagire uria ingiciria nigetha njikage uria we ingienda nawe. ni ciugo cia Ngai iroria uguo ciugo cia Ngai ikoria atiriri mbogori ona ina hinya muingire no cio ungihota guthie kumenyita ameige thiini wa kiugo giake. Ona ungimeiga kiugo giaku ri ureciria mbogo no irare kiugo-ini giaku ningiri ureciria ni tondu wa uria mbogo hinya muingi no hote we kumenyita umiohe icoki ukamirimithia mugunda ningiri no hote kunyita icoki kana unyite murau nigetha igwaturire mugunda. Aca gutingiohotekeka gitumi kira tu maundu maingi mandu magwe ni tondu wa andu gwika iundu haria hatagiriire ningi gucoka gwiciria tondu kina ni kiega muno tondu ngita no kuhurwe huragwo ri ona nie no njoe ndimihure ugakorwo ndu ucio ndunahotekeka tondu rimbo no kuinurwo inagwo ri ona nie no nyambiririe rwakwa haria ndiruhure. Ciugo cia Ngai cio igatiriri mbogo ina hinya muingi ndegithie mugunda kurima na murau na ithio tugi atiriri maundu maria Jehova Ngai akwamuriire ikamo undu uria Jehova Ngai aguteithitie ikaguo. Rwimbo to kuinwo rwimbo to kuhurwo ithe twaguthia hau microphone na tuine nyinithia rwimbo andu mamukiria rwimbo na niguo ndi mwiri munene na niguo ndi na kiga kinene na niguo ndi muthaka ithe to kurugama hau ndwike backup to kuina na to rwimbo rwinwo no muhaka undu wikike uria Ngai endete na Jehova Ngai agikondwo wothe ri ni ari gitumi kiaguo. Ni kuri kanyamu kanini muno gatagwo gathigiriri wira uria karutaga ri ni muritura ni munene ona gukira uria mundu angiruta ni tondu ni kaigagira muthithu wa muturire wako wa thutha-ini na he mundu hihi nginya utahota kwigira gindu giake kia rucio ona ungithia kauti-ini ciake ndari ona ki ndari ona ki na no ahuthie gathigiriri muno na gathigiriri ni keigagira no ungithie thitoko-ini cia gathigiriri ni keigagira muthithu gutire kindu gatari kena bluebird kena mugate kena irio cia rucio ni toro ni keigeire na he mundu ngikahuthia nie nguga uu andu ni mekage maundu maria magiriire haria hagiriire no tiage kiria urona haria kiagiriire na tiga kweheragia kina haria kiagiriire ukenda gwikira kiundu giaku tiga kweheria ucio urona hau ni tondu ngimweheria hau ndungifiti hau ndungikara na ndiro kamenya raini yaku ikarira raini yaku maria wiriragiria Jehova ni agatuma mekike thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you ni ithagumia ria kuhingura tabarira ya kigoco gia Sunday na Apostle Job. No ni wega nguririkania thiini wa tabarira ino ni tukona kambuni cikoragwo citumite thutha ta Farmhood Venture Limited riu makoragwo hamwe na ithui na maramwira mugunda uria menaguo marautemanga na ciringi 100,000 ni gutemanga na ciringi 100,000 ni kuria Masinga Meadows Phase 3 na ni 50 by 100 maraweri na ciringi 100,000 magakwira akorwo na ciringi 100,000 rehe ciringi 50,000 ici ingi makwira urihe kahora kwi mai na kwina thitima thiini wa
wa Farmhold thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wao nĩ ũrigicĩirio nĩ Masinga County Offices na Masinga Technical College na Bible College, Masinga Boys Girls na school na Girls Secondary School and Masinga Sky Lodge. Mũgũnda ũyũ nĩ ũrigicĩirio nĩ mwago wa nyũmba ta icio, ũkarigicĩirio nĩ wonjoria ta ũcio wothe ndagweta mawabici marĩa manene. Rĩu aranĩria na Farmhold Venture Limited mũgũnda ũyũ ciringi 100 na mũthenya wa Wednesday nĩ magathi gũtwara andũ makuonie mũgũnda ũyũ. Namba yao ya thimũ akĩrĩ mbeca ici 0704554433. Namba yao ya thimũ akĩrĩ no nĩ 0704554433 kana mahũrĩre namba ĩngĩ ya 0703554433. Wanarĩ na Farmhold Venture Limited na ũririkana mũthenya wa Wednesday nĩ magathiĩ kuonia andũ mũgũnda ũyũ. Tũtangĩ mahũrĩra thimũ thaa ici mwananĩrie nao na nĩ ũkwĩgĩra mũgũnda gũkũ gwa Farmhold Venture Limited. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ciringi 100 ciĩ haha, ciringi 100 ciĩ haha, na kĩrĩa ũgwĩka no kũndũmĩra ciringi 100 kwĩ paybill number, no kũndũmĩra ciringi kwĩ paybill number ya 7773823 ũkorwo ũkĩndũmĩra ciringi 100. Niĩ nani Martin wa Janet gũkũmbũra ciringi 100 382 niĩ nani gũkũmbũra ciringi 100. Reke itwĩre mwathani wega nĩgetha rĩu twambĩrĩrie kũgoca Ngai nginya ciĩ hande harĩa thaa 9. Mwathani tũgũgũtĩĩa mũno tondũ wa gũtũrehe haha. Nĩ twaiguĩra kiugo gĩaku gĩa gũtũhingũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gathigiri nĩ keigagĩra mũthithũ. Ona mbogo rĩ, he maũndũ maingĩ mũno twerwo nĩ apostle wĩgiĩ mbogo, kwĩruta na mbogo. Mwathani ro tũteithia nĩ tondũ wa kiugo kĩu gĩothe twaheo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ gũkũgoca gũkwambararia, reke ithuĩ tũtikonekane, no wega waku wonekane, hinya waku wonekane thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno. Ndamĩhoera wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ. Erorĩra maratũrora thaa ici nginya tũrĩrĩkia ũmatongorie no meke maũndũ mega. Twahoya wega waku, ona mũhunjia ũroka kwaria kiugo gĩaku ũmũhe wega waku na ũmũhe kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ twahana twetĩkie nĩ ũgũtũtongoria. Amen. Wow, nĩ twĩoneire gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũhĩrĩga-inĩ wa Juda, na gĩthima nĩ haha nĩho hena gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Haha nĩho hena ũhoro wa muoyo. Hawe ũtanathiĩ kanitha, haha nĩho hena muoyo. We ũkuĩte ngoro, we wĩ thibitarĩ, we maũndũ maku methi mũno, we ũraigua nĩ mũhinyĩrĩrĩku, we ũraigua rĩu bũrũri ũyũ nĩ ũkũremete, we ũraigua atĩrĩrĩ nĩ atĩa ngwĩka nĩ tondũ wa maithori marĩa ndĩ namo. Haha nĩho hena gĩthima kĩa muoyo, nĩ tondũ nĩ ũkũigua ciugo cia Ngai, nĩ ũkũigua ciugo cigũgũteithia mũtũrĩre, nĩ ũkũigua wega wa Ngai ũgũtongoria, ona nĩ ũkũigua ndungata cia Ngai thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno nginya tũrĩrĩkie harĩa thaa 9. Tũthiĩ mboya witũ. Hallelujah. Nĩndĩoneire gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda, mũrita-inĩ mũrita ũrĩa wa Daudi, nĩ atherũku gĩthima kĩa maĩ me muoyo.
Hare
mwana ndiacoke anjĩra tũinũke gwitũ kwega amwe matigwo makĩũria thiĩte kũ amwe matigwo makĩũria thiĩte kũ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe nene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra ndiacoke anjĩra tũinũke gwitũ kwega amwe matigwo makĩũria thiĩte kũ ndĩmũgũre na thakame baba ndĩmũithe nene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra gũkũ nĩ gwa Kameme TV Kĩgoco Sunday gĩkoragwo gĩakanĩte ũguo mathaa merĩ ma kũgoca Ngai hatarĩ kwaria mũno nĩ gũtũgĩria mwathani ũyũ nĩ tondũ wa wiki ng'ima ĩrĩkĩtie gũthira tũthiĩ Oh
ojiganete oi ndire na ungende ojiganete baba ndire na ungende ojiganete Uhonokio waku ni ujiganite Baba ndire na ugende ujiganite Nani ndire na ugende ujiganite
Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Athuri tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Atumia tũrĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Bũrũri tũrĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Ngai tũrĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Ahunjia tũrĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Anake tũrĩa Ngai, Ngai mũnene. Athuri tũrĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Anake tũrĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũthiĩ Kameme, mwĩroreri witũ wa Kameme TV. Gũkũ gũkorwo kũhana ũguo mũthenya wa Sunday, kwambĩrĩria thaa mũgwanja nginya ciĩhande harĩa thaa kenda. Kunakuwa moto. Hallelujah. Ay, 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 ay. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. 1 2 3 kamata. Mũndũ wa mwea. Wakĩrora nĩ kwambararia Ngai. Oh, hallelujah. Andũ maraiga no kũgoca Rwĩmbo nĩ kĩhoti. na makiuga harĩa ũrĩ thaa ici. Yes. Ũrabatara kuoyo. Kĩndaya. Samuel Gicoke kũrĩa mwena wa Facebook ndĩrakuona kũrĩa Kĩbĩbĩri Nyandarũa araiga akenete mũno. Sarah Paulo, thank you very much kũrĩa page ya Martin Janet kũguo thera Kameme TV Kenya ona ndĩramuona. Mwaniki Joseph, asante sana, kĩgoco kĩega mũno. Hena mũndũ ranjĩra Praise King Kiloli, Simon agakĩnjĩra tuko tune sana, Kesia Wamboi Maina agakĩnjĩra tuko tune sana, no kwĩhiũria rehiũria. Roseline Wanderi akĩnjĩra no kwĩhiũria. Dorocas Wanjiko onake niko ndani sana. Ruse Maina ako ndani sana. Su Mwengi ako ndani sana. Dorocas Wanjiko, thank you. Ona Grace Jube agakĩnjĩra tuko tune sana. Martin wa Janet tũrĩ akenu mũno nĩ tondũ wa kĩgoco gĩa Sunday na tũkaigua wega mũno. Ona mũrori wa Kameme TV kũguo thera gĩtũrorera Ngai witũ arokũrathima na gwĩke maũndũ mega na makĩrathimo. Tũgũthiĩ na mbere na kũgoca ndũkagerie gũthengereria nĩ tondũ haha nĩ kĩgoco kĩa mathaa merĩ tu tũkũnengagĩrĩria. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ kĩgoco tu na kiugo kĩa ndagĩka nini mũno. Ndungata ndĩrakũrehera haha ĩgũkũhe kiugo kĩa ndagĩka nini mũno ũtanathiĩ kanitha wĩigua nĩ ma wĩ mũrũmbũiye. No nĩ harĩ kambuni ikoragwo itumagarĩtio na ũgĩkorwo na kambuni hau ũguo we na kambuni yaku nayo mĩrehe haha kĩgoco-inĩ nĩgetha tũkamĩgwetaga ndagĩka nini tũgakĩonjorithania hamwe nawe. Rĩu Top Care Lal Investment marakwĩra thaa ici mena mũgũnda marawĩta Top Care Paradise ma 2 phase 3
mugunda uyu ni mwigana wa 50 by 100 na mugunda uyu ni gated community ni kundu guthaka muno tondu kwina barabara itemetwo wega kwina mai na kwina thitima thogora ni gutemanga ciringi 135 gutemanga na ciringi 135 na magakwira rehe 20 peke yake 20 warehe 20 icingi megwitikiria gwaka wikora wothe ungika Jumamothi no marari kuonia andu ona muthenya wa ira Jumamothi marari kuonia andu muthenya wa Wednesday ukite kwambiriria rucio kwi mundu gathi kuonio mugunda wa ciringi 135 riu ta mahurire thimu nigetha mwarane Top Care Lal Investment namba yao ya thimu ni 0748705405 namba yao ya thimu niyo ningumicokera ringi na screen ni yaku mihurire thaa ici 0748705405 thaa ici mwarane na Top Care Lal Investment maundu makoro mari mega gugwa Kameme TV muthingi wa ruriri tugithi na mbere na kugoca Ngai muno kuririkania ciringi 100 nigukunengereria haha 100 peke yake tugithi na mbere na kugoca tatuma ciringi 100 no kwepe namba ya 77382 77382 maita ithaa riri tigiti ndagika 20 ikiuga rithirikire kwi mundu gutumira ciringi 100 cash money muruto job 100 kwe mundu ngunengera ciringi 100 uguo fanya haraka hari uguo gutuma ciringi 100 nguikerie ciringi 100 job. Yes. Muthenya wa Sunday twari hane twahiria andu 200 na twamaheaga ndu wa rwimbo rugwitwo rugethe hara agithina giaku kiarehirwo ni mwene kiandekiria waririire muno kigirikaga amenya woje waku agikwanita rwimbo ruo no mothe ni ukuhinya *811 *335#. Rwimbo rwa hinya *811 *335#. Rwikira thiini wa thimu-ini yaku ukuona nani Martin Wanja ndagucokeria guoko na kwina ndugi muno mekirire aiko kinya mburu wa base ndronia ni arekirire ri computer ni yanjirire ikiritwo i muno mburu wa base aruhinyirie gwa kiruhinya uguo rahura base aiguita maya meri riu ndiraigua rukirira thiini wa matu-ini make ukuhinya *811 *335# na kumwira rwimbo ruonekanite hara computer nigetha mwikirirwo nguririkania uhoro wa kambuni ingi iretwo Farmhood Venture Limited. Kuririkania uhoro wa kambuni ingi iretwo Farmhood Venture Limited nao marakwira kuria Masinga Meadows Phase 3 no ndagika 10 kuma Matu Town magakwira ni 50 by 100 nayo maragitemanga na ciringi 100 na magakwira woka na 50 Farmhood Venture Limited mugunda one marakunengereria wega na ciringi 100 na iko na 50 githikiriria magakwira oka na kwina mai na kwina thitima mugunda urigiceirio ni wonjoria toyo Masinga County Offices sie thiini wa cirigiciria mugunda uyu Masinga Technical College, Bible College, Masinga Boys Girls Secondary Schools and Masinga Sky Lodge mugunda urigiceirio ni wonjoria hano guo na mugunda marakwira ona muthenya wa Wednesday ni magathi gukuonia uyu mugunda marautemanga na ciringi 100 na ikondo na 100 rehe 50 gwa Farmhood Venture Limited andu aya magakwira mahure namba cia thimu kana wikinye wabici yao ni 0704554433 kana namba ĩngĩ ni 0703554433 yes magakwira hura namba yao ya 0704554433 waranĩrie nao Farmhood Venture Limited maundu makoro magirite guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri tweranira mundu ciringi 20 twetagia ciringi 200 ndakwira wekira rwimbo ruru ni nguguikiria 20 aria ma support akiheo giki ni wega muno ukakora mundu rwimbo rwake ruraina thimu yake ina rwimbo rwa Martin wa Janet ni kuga ni shabiki ya mundu riku na ni akenagio ni wini uyu na ni support akiheo giki uguo yo kuhinya *811 *335# ugoro kijikia mbere muno tareke orwone nigetha tucokererie na mwago oto ucio urona haha ugithi na mbere Ugete aragithina giaku kiarei
Wow, wahihinya star 811 star 335 hash ruboro wigire thini wa matoi-ini ma andu thimu yaku ikihurwo rigwikaga hau wega na watengera haya YouTube ya Martin wa Janet ukurona ruothe niwo latest ya Martin wa Janet. Asante sana. Hena mundu wa njira Martin, you are very very smart, thank you very much. Na mundu gwitwo Job kigo kiu ni kia hinya muno atuhunjiria ndanajira ritwa riake no mundu gwitwo Alex wa Jamii Bishori ni yake ni nginya niwe apostle ni wakura gwitu mwea ni wakura mwea Kirinyaga na gakinjira mweri 13 kuria Kiruguya ni agagutwara kumira tuhe Bishori ya kurio mucio cio. By the way, Alex wa Jamii Bishori ni wega mundu uyu ni aguimite akaguima ena kanyama agatwarira baba wao nake ari amurathime tutire na mucere Alex wa Jamii Bishori na timu ino igagikorwo kuu timu no tugakorwo kuo tatwire niki by the way tutige kuri turamenya haria riu ri nie ni ngathie kuona baba na maitu baba tagwo senior Pastor Johana Miano kuria Kirinyaga Kiruguya andu hetagwo Kabumbu na niko tugathi mweri 13 nigetha nie ugwimine wakwa ri bite kanyama negere baba ari ahuna ri ige kimwana giki kirotherema githie biu riu nigetha mukione ngithia ni tondu no koroke he ngoma cia gwitu ciaragia ni kware cia kwanyu tuikomakomia amen na tugakorwo kuo nie Martin wa Janet na timu ya eno na tugakorwo tukigoca Ngai andu mothe makuria Kiruguya ri na kuria matura magwitu mothe ri gatura kanyu getagwo atia no gatura gwitu getagwo Thaita na Kabumbu kana riu Thaita getagwo hena andu agitumbi hena andu a Kiawakara mathiu guthikiriria Kiandieri giro njiri kwi marito fani riu Kiandieri riu ithare riu ri Gicugu Kiruguya kuguo theri matiuke tugoce muthenya ucio twaririe Ngai na ndirona wina WhatsApp group ndina ka WhatsApp andu ara magakoma magigutwara na kwi murata waku ihoro rakurora akwendete na muhe namba yaku nigetha riri ona ngiakwa kuraihu ri angikigwa ni gugutwara namba ni 0 namba ni 0716 973 996 igiri mwe 0716 973 996 ni wega gusupport jamba teno ragoca Ngai u tuthi hamwe tukarathimo jinle iga mwe hamwe muno na murake nake kura na ikuru turana kura na ikuru na ni hana maranjirire atiriri atiri mare mekirite muno rugambiru rwaku na he mutumio mwe wa hau Gacura aratwirire reka tunywe mbeca ici aratugurira mai aratugurira soda turanyua na makiri magana meri aretagwo ngaretagwo Kagendo muranyuire ni tondu wa turanyuire ni tondu aratwirire atiri tukenaga muno ni Martin wa Janet na mugeithie muno na tondu ni ndiraiguire muge atiri mukuheana magana meri ndira murahe meri ri ukaimwe manyue turamanyua magana mau meri turamuheire muranyuire gacai turanyuire mai turagurirwo mundu mai ma 100 itano na turari nie wa toro zaminene na mundu gwitwo Nenesh turamanywa marathira. Thank you, asante customer ucio na shabiki ucio ndakirathimo muno na nitumete kuria Gacura. Thank you kuria Naikuru. Asante sana kwa mashabiki maingihite kinya Naivasha kinya Mabatha kinya Naikuru Kirinyaga ni afata kwanza Kirinyaga muno na tugakena ni tondu wa mashabiki uko be maingĩ uguo. Ndirenda gwethana na muhotani wa paybill number ya 77382 muhotani ucio ni tondu ithaa riri gitukiruga riu gukorwo kwina moto kiugo kira kuharĩrĩirio nayo ni ukuigwa wega 77382 ndirenda gwethana na muhotani ucio na ngikorwo ni aranyitikana anginyitikana ogwo immediately ni ndeherwo na haha ogwo nigetha confirm mashabiki mundu gwitwo aranjira Peter Wangoigwa aranjira iyo badi iko juu sana. Thank you Peter Wangoigwa. Mundu gwitwo Shiro wa Huru Market gakinjira wonderful na gakinjira anangoja Bishop Hosea wa Hito muthi twina muthuri wetagwo Bishop Hosea wa Hito ni mutungateri woma ucio no ratwe kigo kiagu Mr Fresh mitambo-ini muno etereire Gacoro wa Plus etereire kigo muno Radio wa Mathai etereire kigo muno Apostle Gitahi etereire muno ranjire kuria Naroko niku aratwirorera na maundu ni mega muno tuthie bureki tugucokereria na muhunjia ucio na rwimbo tu o tareu na wina tuthie haleluya.
in school Kileleshwa kindergarten, and we are here to make sure kwamba hawa watoto siku ya leo wanapata nafasi ya kujikinga dhidi ya virusi vya corona. Tukianza kwanza kuna tangi pale nyuma yangu. So watatu has made it that sahi piping ya maji imetoka from the borehole to that tank, and every day tuna maji. We found there were some needs that were not had not been highlighted, and even if we make the ablution blocks and we leave out some things like the hand washing center, so we thought it's better to just give them something that is for them, so that everything, the toilets, the sinks, all the equipment that they're going to have. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling centimetre. Rĩtwa rĩakwa nĩ Joyfrey Mungai, nyumĩte kũrĩa Kikuyu na njũkĩte gũkũ thoko ya Haulu kũgĩra indo iria ndĩragũrire ciothe na thogora wa thĩ mũno wa ciringi 460. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ nginya ha. Bid now. Home makeover combo ya makiria ma 200,000 uramigura na shilingi 40 tu guku kwa Haulu. Jaza nyumba yako sasa. Tuma shilingi 40 kuri paybill 77892. Account name ekira kiugo home urumanire na bid yaku nini na ya mwanya. Bid sasa. Wihurie nyumba yaku umuthi utuko thaa 3. So, just the two of us. Can't beat this. Beat this? Oh, hey. You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it, with its own dedicated Super Sport channel, Maji. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. This month, the Lotto Foundation is celebrating Mashujaa Wetu. Thank you for being our greatest ambassadors. We are thankful to all health workers for being there for Kenyans during the COVID pandemic. We thank everyone who has gone out of their way to help the vulnerable, the needy, the less fortunate in the society, and everyone who takes time to lend a helping hand. We thank all Lotto players for helping raise over 700 million shillings that has been used in various good causes across the country. You are our heroes. Lotto Foundation, changing lives. Nĩ tũthomete mũndũ athondeketwo na ndoro nĩ tĩri rĩ. Rĩu haha twĩna ndoro cigana, ndoro ĩmwe, ndoro igĩrĩ, ndoro ithatũ, ndoro nyingĩ mũno haha. Ndoro nyingĩ ndoro. Koguo hangĩkorwo he mũndũ ũrenda gwaka rĩ, tũnyitwo tũkio rĩ, nĩ arĩkia nyũmba. Nĩ mũthekania ũrĩ gatũ Kenya. Akuegekaga nginya ukoneka ria gituri. Njung'wa ya mutheki hejo guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Ekaga wa mbui we nĩ aregaga mwena wa mũkũngũ gũkũ mwena waku.
Haya, gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Asanteni sana nĩ gũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ. Ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wa ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ tũkũgoca Ngai hamwe nawe, na kũrĩa guothe ũkĩrĩ ngagĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ, ngakwĩra nĩ ngwethana na mũhotani wa ciringi 100,000 gwĩ 777,382 777,382 nĩ ngwethana na mũhotani ũcio thaici akĩnjĩre kana nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra mbeca gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Aretwo Veronica Muthoni akiuga kana na mbia gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hello Kameme. Hello. We mwega? Kwega muno wa Janet. We mwena ũrĩkũ? Nĩ muno wa Zimmerman. Harĩ ũndũ gwĩkĩte thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno? Ni ngĩthakĩte na paybill ya 77 382. Yes. Ngekĩra account Kameme. Ni na ndaikia 99. Rĩu tarora tondũ na karĩ we wĩna mbia kĩmwama. Ni ndakiona nĩ mũhotani wa 100,000. We wĩ mbere we. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nyendagia nguo. Wow, rĩu nĩ wakĩona 100,000 ũrĩa maũndũ megũkorwo me mega? Mega mũno wa Janet, nĩ ndacokia ngatho. Asante. Ngai arokũrathima. Ona inyuĩ mũrathimwo mũno. No ũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Sawa na Kameme tũre. Yes. Na kiugo kĩu nĩ kĩatwaka mũno. Amen. Amen. Asante sana. Gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩu ithaa rĩu nĩ rĩarĩkia gũthiĩ na ciringi 100,000, ngakwĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩna ciringi 100,000, na kĩrĩa ũgwĩka no kũndũmĩra ciringi 100,000 kwĩ paybill number ya 777,382 777,382. Ona we ithaa rĩrĩ rĩngĩ wĩrĩre ciringi 100,000, wĩgĩre ciringi 100,000 hatarĩ kũrutarutwo na ngũhũrĩre thimũ ũguo ũrona ndahũrĩra madam ũcio gwĩtwo Veronica, ona we ngũrie kana wĩna mbia, ũguo harakisha na ihenya ũtuĩke mũhotani wa ciringi 100,000. Top Care Land Investment onao me hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno, magakwĩra mena mũgũnda marawĩta Top Care Paradise ma 2 phase 3. Buroti ici nĩ mũigana wa 50 by 100, na nĩ kũndũ kwĩa gated community, ũgathondekwo wega, barabara ĩgatemwo wega na barabara ĩkagĩra, kũndũ gwetĩrwo maĩ, ũguo nĩ kũndũ kwega, na kwĩna aikari maraikara kũndũ gũkũ. Rĩu maragĩkwĩra Top Care ruta ciringi 20,000, waruta 20,000 nĩ megũgwĩtĩkĩria gwaka, gũita mahiga, ona wĩirige mũgũnda ũcio, ona no wĩkĩre othe, no hande kĩrĩa gĩothe ũngĩrirĩria waruta ciringi 20,000. Magakwĩra mũgũnda marawendia na 35,000. Mũthenya wa Wednesday nĩ magathi kuonia andũ mũgũnda ũyũ. Ta hũra thimũ gwĩ 0748705405. Mahũrĩre namba ya thimũ nĩ 0748705405. Thaici nĩgetha mwaranĩrie nao nĩgetha maũndũ makorwo me mega gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ tũgoce Ngai nĩgetha ndungata ĩingĩre haha ũguo. Ndĩrona Mũnyĩrĩ wa Waya eteire ndungata na njĩra nene mũno. Asante sana Mũnyĩrĩ wa Waya, na mũndũ ũgwĩtwo Daudi wa Chris, na mũndũ ũgwĩtwo Gacoka nĩ ndĩramuona. By the way, ndarĩkia kuma haha mũndũ ũgwĩtwo Apostle Job ndĩrateng'era kũrĩa Dandora, mũini twĩrĩte wĩtagwo Chege wa Wiri ena harambĩ. Na harambĩ ĩyo nĩ ya gwaka kĩgongona gĩkorwo gĩ kĩega, nĩ atĩa ngũigua baba. Rĩu ndarĩkia kuma haha tũrathiĩ kũu direct. Na by the way nona atĩ ndĩ mũgeni niĩ kũu, atĩ ndĩ mũgeni nĩ ndĩrathiĩ kũmwĩkĩrĩria kĩndũ. Ũguo twarĩkia haha kuma thaa 9 tũrathiĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Akorino kũrĩa Dandora 41 kũrĩa kwa mũndũ wĩtwo Pastor Chege wa Wiri, tũgĩcapoti kĩgongona kĩu wa 2 wa 3 wa 4 kĩgongona gĩkorwo gĩgĩthaka, nĩgetha maũndũ makorwo marĩ mega. Ũguo ndona nginya kwĩna ini makinyĩte kũu, na nĩ ngũkorwo twakĩrĩkia haha tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao. Asante sana. Nĩ tũgoce Ngai, ndungata ya Ngai ĩingĩre, ndĩramĩona harĩa ũguo. Kũririkania ũhoro wa Farmhold Venture Limited, nao maragĩkwĩra thaa ici Farmhold Venture Limited mũgũnda naguo marawendia gũtemanga na ciringi 100,000, na maragĩkwĩra okorwo wĩna 50,000 ũka kũrĩo Farmhold Venture Limited Masinga Meadows Phase 3. mũgũnda ũyũ marakwĩra nĩ 50,000, na ĩkorwo ndũrĩ na 50,000 100,000 nao nĩ gũtemanga kwĩ maĩ na kwĩna thitima. Rĩu gĩthikĩrĩria mwago wa mũgũnda ũyũ nĩ tondũ thĩinĩ ũrĩa mũgũnda ũyũ kĩrĩa kĩrigicĩirie nĩ Masinga County Offices, Masinga Technical College, Bible College, Masinga Boys Girls Secondary School and Masinga Sky Lodge.
Mũndũ ũrigicĩirio nĩ mwago hana ũguo. Ona mũthenya wa Wednesday nĩ mathiaga kuonia andũ mũgũnda. Ũguo ko wĩna kanyamũ igĩrĩra wararĩrie nao kwĩ namba ya thimũ nĩgetha uge nĩ ngenda kamũgũnda ga ciringi 100 0704554433 na namba ĩngĩ nĩ 0703554433. Maũndũ makorwo marĩ mega gũkũ gwa Farmhood Venture Limited na wĩgĩre kamũgũnda ga ciringi 100 maũndũ makorwo magĩrĩte. Ndĩrona our Bishop Amos Wahĩtwa eharĩrĩirie mũno na kamera yaku nĩ wĩra ndĩrakwĩra baba witũ ikaro hau ndĩrakuona nĩ hĩndĩ wĩthagathagĩte na kwao nĩwe mũraihu mũno. Bishop Hosea Wahĩtwa no tũkũmũigĩrĩra rwĩmbo rũmwe nĩgetha andũ maigue atĩ nĩma nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ mũndũ Grace marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ thĩinĩ wake. Maũndũ mothe nĩ mekĩkaga. Ĩ tiguo microphone ya ngĩthiĩ ũkandaigua ĩkunĩkĩte harũ nĩ njega. Tũthiĩ sasa tũthiĩ. Hallelujah. Sonoka.
kana ndiganirie niĩ njonoke baba wakioya kujinage na rwimbo kaindũkana reke gaconoka ndũrirĩtikano igendũre hinya no kiugo gikarugama na riu hatiri undu ungi maundu mothe ni meguthira kiugo kirugame ni tondu ni thaa ici ni kwihariria kuigua ndungata ya Ngai ya ithaa riri niwe utanagithie kanitha na yo githiri ndutige kumaka ni tondu thaa ici ni ukuigua kiugo kiri twarikia kuigua rwimbo na ruo ati kiugo yothe ni kikarugama no maundu mothe ni magarikia kurugama no mbere ya ndungata ya Ngai igirite immediately ngurikania haria thimu-ini yaku ugwikia rugambi ruru rwa Martin wa Janet uhinyite *811 *335 hash ukuhinya rugambi ruru ruigire thini wa matu-ini maku uhinye *811 *335 hash weka uguo rwimbo ruru ruigire thini wa matu-ini mandu makaiguaga ndugethe githina giaku haraya kerehirwo ni mwene kiande kiria o kiu waririire muno githina giaku kiuma hau ta hinya nigetha nayo ndungata ya Ngai riu tumeigirie tuhe kiugo kiria yaturehera Kameme TV
muthigi wa ruriri. Thank you. Ohinye star 811 star 335 hash. Na rĩu boro nĩtũiga mũndũ wothe ũgwĩkĩra tũramũhe kĩheo gĩa ciringi 200 ĩta credit tondu wa ũrĩa nawe wakĩnjikia mbere. Asante sana. Rĩu nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai. Top Care Lal Investment nao nĩ marakwĩra mena Top Paradise Matu Phase 3. Rĩu mũgũnda nĩ 50 by 100. Brotish nĩ gated community na kwĩ ndũ gũthaka kũndũ kwĩna barabara ĩgatemwo wega kwĩ maĩ na kwĩna thitima. Thogora nĩ ciringi 135. No buke na 20 icingĩ 20 magwĩtĩkĩria gwaka na ũrĩa wothe ũngĩrirĩria thĩinĩ wa Top Care Lal Investment marakwĩra nĩ magwĩtĩkĩrĩtie Jumamothi ira nĩ mararĩ kuonia andũ ona Juma na Wednesday yũkĩte nĩ megũthi kuonia andũ mũgũnda. Rĩu mũgũnda tigarĩtie mĩgũnda mĩnini mũno gũtangĩkĩmahũrĩra nĩ 135. Ũmere niĩ ndĩrenda kamũgũnda gaka ga 135 na ngire 20. Namba yao ya thimũ yakĩrĩ screen-inĩ yaku ya 0748705405. Namba yao yakĩrĩ 0748705405. Maũndũ makorwo magĩrĩte gũkũ gwa Top Care wĩgĩrĩire mũgũnda no kaigua nĩma to kĩgoco harĩ ũrũ ndateithĩkire kiugo kĩa Ngai na ngĩteithĩka na mũgũnda. Na ithaa rĩrĩ ndungata ya Ngai ĩno ĩkĩhunjia kwĩ mũndũ gũtũmĩra ciringi 100 kwĩ mũndũ gũtũmĩra ciringi 100 nake nĩ ũrĩa ũgũikia kwĩ paybill number ya 77382 77382 ũrĩa ũgũikia ciringi 100 kwĩ paybill number ĩno ya 77382 ũcio nake nĩ ngũmwamũkĩria ciringi 100 na ndĩmũhũrĩre thimũ ithaa rĩrĩ kĩrĩkĩrĩre ka ndĩmũrie wĩ mwena ũrĩkũ na 100 nĩwe ndarĩkia gũikĩria ũguo harakisha gũtũma 100 kwĩ paybill number ũramĩona thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ya 77382. Karibu sana Bishop Hosea gũkũ nĩ Kameme TV. Thengio muno muthigi wa rũrĩrĩ nĩ ũhoro wa mabiũ na Sunday andũ kanitha makorwo marĩ aingĩ muno matwĩrorire mĩena yothe yumaga huho. Hallelujah. Maigua ndungata ĩno Martin wa Janet yatũrehera ũmũthĩ na maguta maingĩ ũũ nĩ ĩrĩkũ nĩ ũhoro wa na nĩkĩ yatũrehera. Hallelujah. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩagwetwo nĩ Girethi. Yes. Girethi tiwe mũkuhĩ. Niwe mũkuhĩ. Oiga atĩ maũndũ mothe nĩ magathira. No kiugo no gĩkarũgama. Amen. No mũthĩ kiugo nĩ kĩrarũgama ngoro-inĩ ya mũndũ ũmũthĩ. Akorwo mũtũrĩre waku ũraikarĩte thĩ ndĩrenda gũkwĩra kiugo nĩ kĩraũrũgamia na tondũ Ngai nĩ anduĩte mwarĩrĩria wa kiugo kĩu gĩgũtũra kĩrũgamĩte. Ndĩrenda gũkwarĩria ndungata na ngombo ya Ngai o harĩa ũrĩ o ũrĩa wĩinamĩte kũrĩ kiugo kĩrakũinamũra ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Mwathani Jesũ. Na ũmũthĩ Martin he mũndũ Ngai ararĩria thĩinĩ wa Thaburi 91 Ngai aroiga ũcio wothe ũnyitĩtie wendo wake harĩ Ngai atĩ ona mathĩna moka ngoro yake ndĩagarũrũkire. Mũini wa rwĩmbo akoiga atĩrĩrĩ andũ arĩa athingu na ahoreri ngoro njega ciũire tha ndĩmĩ ciao itarĩ njambanio itakĩmaigwe ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa Maanario harĩkĩra tha ndume thira andũ othe makarĩkenera ũthikuana ĩtaiturĩre na mbura ũiĩrĩarĩkia kura atĩ
andå acio athingu na horeri o acio me ngoro njega o acio me kameme-inĩ ũmũthĩ acio ngoro ciao itarĩ njambanio acio manyitĩtie ngoro ciao he Ngai ũmũthĩ Ngai oiga amonaga mahana riũa rĩkĩratha amonaga mahana riũa rĩkiumĩra rũcinĩ nĩgetha rĩrehere andũ ũtheri mũthikĩrĩria wa kameme o we mwĩroreri wakwa niĩ Bishop Hosea Wahato ndĩragũkĩra na ndũmĩrĩri ĩmwe Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ kuona nĩ wĩtĩkĩrĩte kũnyitia wendo harĩ Ngai nake nĩ arĩkuoyaga handũ haraya na igũrũ hĩndĩ ĩrĩa ũgakaya aroiga ndagagũconorithia nĩ arĩkũhonokagia kuma hatĩka-inĩ matini kũrĩ andũ marĩ hatĩka-inĩ ũmũthĩ matini kũrĩ andũ marĩ thĩ mũno ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ korona matigire matarĩ kĩndũ matigĩirwo angĩ andũ ao maraumire na magũrũ marathiĩ angĩ maraumire Nairobi maracoka gĩcagi marona mũtũrĩre nĩ wakinya mũico no Ngai aramarĩria ũmũthĩ atĩ inyuĩ mũhoreire kwĩ Ngai inyuĩ mwaroka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha mwarĩrio nĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ kũrĩ kiugo Ngai aroiga atĩ ona rĩu tũrĩ hatĩka-inĩ nĩ arĩtuoyaga handũ haraya na igũrũ Mwathani nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩirige araika ke marĩ njoya kĩndaya ikanae kwĩyekwo nĩ iga kũgũrũ na gũtirĩ itũrĩka nguĩrĩria ikara kĩgunyĩ-inĩ kĩũrĩa ũrĩ hinya wenda mũkaĩra ndangĩaga kũnjokeria ihoya nĩ ũkũheo nĩ ũigire ũguo ngoro yakwa kenage no canjamũkage mĩrongo kenda na ĩmwe matinire mũhari wa 14 arauga atĩrĩrĩ atĩ kuona mũndũ ũcio nĩ anyitĩtie wendo harĩ niĩ nĩ Jehova Ngai ũroiga kuona nĩ ũnyitĩtie ngoro yaku kuona ona moritũ moka ngoro yaku ndĩkinainaina kuma ona kuoneka atĩ nĩ ũcambĩte na ũkaga kĩene ngoro yaku ndĩnehera harĩ Ngai nake Ngai nĩ athura mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha akwarĩrie aroiga atĩrĩrĩ atĩ kuona nĩ ũnyitĩtie wendo harĩ niĩ tondũ ũcio nĩ ndĩmũtũraga hatĩka-inĩ nĩ ndĩmũigaga handũ haraya na igũrũ nĩ ũndũ nĩ amenyete rĩtwa rĩakwa niĩ ndĩ Jehova rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo arĩngayagĩra na niĩ ngamwĩtĩka nĩ ndĩrĩikaraga nake hingo ya menyamaro rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo God is giving us an assurance no gũkorwo nĩ tũrathiĩte tũgakinya rũthingo-inĩ angĩ makoiga mũtũrĩre wakwa matini nĩ ũkinyĩte mũico ciana ciakwa iraingatirwo ndingĩhota gũcicokia cukuru ndenda gũkwĩra Ngai nĩ araria rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mahinda mamwe Isiraeli nĩ mekorire marĩ rua-inĩ rũnene mũno magĩthiũrũrũkĩrio nĩ thũ yao yetagwo Senakeribu mũthamaki warĩ mũũru mũno warĩ wa bũrũri wahũrĩte ndũrĩrĩ ciothe ihinda rĩa Isiraeli rĩgĩkinya rĩa kũhorwo nĩ mũthamaki ũcio na tondũ nĩ ambaga kwendia guoya matini kũrĩ andũ mendagĩrio guoya mũno tondũ nĩ ambaga kwendia guoya akĩamba akĩenderia Isiraeli guoya agĩtũma ndungata yake ĩmwe yetagwo Rabishake no nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩrwo nĩ Saitani kwenderia andũ angĩ guoya matini nĩ twendeirio guoya mũno gwitũ tũrĩ anini na kũrĩ andũ mokaga magatwĩra inyuĩ gũtirĩ handũ mũgathiĩ inyuĩ mũtikeruta mathĩna-inĩ maya mwĩnamo na tondũ kahingo gaitũ wehatagĩrĩria nĩgetha ũtonye matũroraga magatũmena mũthuri ũmwe hĩndĩ ĩmwe ndindĩkĩte wheelbarrow ya gũthiĩ gũtaha maĩ akĩnjĩra honokio we honokithire Hosea we ndũrĩ handũ ũgathiĩ ũcio nĩ roho wa Rabishake na nĩguo tũrarĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa Isaia 63:6 nĩ tũrarĩria Rabishake matini ndaigua nambĩria kwarĩria Rabishake ona no ũmenye ũrĩa agwĩkĩte mũhari wa 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ Isaia 36 hĩndĩ ya Rabishake akĩrũgama akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩaria na rũthiomi rwa Kĩyahudi rĩu ona ndakwaria na rwa Gĩsuriata ndakwaria na rũthiomi rwa Kĩyahudi nĩgetha andũ aya maigue na mamenye atĩ gũtirĩ kũndũ marathiĩ akĩaria na rũthiomi rwa Kĩyahudi maandĩko maroiga akiuga atĩrĩrĩ matini inyuĩ taiguai ũhoro wa mũthamaki ũrĩa mũnene mũno
owe muthamaki wa Ashuri muthamaki ucio oigete ũũ menyai mũreke Hezekia mũhenie nĩ ũndũ ndehota kumuhonokia Mwathani Ngai witũ ũrĩa tũiguĩrana nĩ maũndũ marĩkũ wanacemania namo nĩ andũ aigana wanacemania nao makarora situation yaku makarora mathĩna maku makarora kĩhiko gĩaku magakũnyororia magakwĩra we nĩ tondũ wa ũguo watuire nĩ wendete Ngai ndũrĩ handũ ũrathiĩ nĩ kũrĩ mĩgambo ya Rabishake yaririo mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ kũrĩ andũ marathire matũmĩtwo nĩ roho wa Rabishake makiuga gũtirĩ handũ tugakinya ũmũthĩ tũramarĩria tũrĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa ĩguagwo thĩ ng'ima tũkamera Rabishake nĩ kũrĩ kũndũ tũrathiĩ Bwana asifiwe sana mwamenire kĩambĩrĩria gitũ no Ngai aroiga atĩrĩrĩ we Jakubu kagunyũ gaka kagunyũ nĩ kanyamũ hĩtũkagĩra igũrũ na ndwĩcirie ũhoro wako Ngai akoiga atĩrĩrĩ ona harĩa kĩambĩrĩria gĩaku kĩarĩ gĩkunderu nĩ ngatũma kĩrekerero gĩaku gĩthereme nĩ kũrĩ andũ maratheremerio kĩrĩkĩrĩro nĩ kũrĩ andũ Ngai arageria mũtũrĩre wao aramahete ihinda manyororio nĩ Rabishake maandĩko moigaga wega atĩ hĩndĩ ĩrĩa Hezekia mũthamaki aiguire ndeto ĩyo nĩ kũrĩ maũndũ maragio magatũma ngoro yaku yothe thire magatũma ũkue wĩ muoyo magatũma wĩagĩre kĩene magatũma wone rĩu ta gũtarĩ Ngai ndenda gũkwĩra Ngai ũcio nĩ arario mũndũ Hezekia rĩrĩa aiguire ũhoro ũcio na nĩ aiguĩte ngumo ya mũthamaki ũyũ maandĩko mauga agĩtembũranga nguo ciake ciothe ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩrĩrĩ ndatigĩire hau ateng'erire kĩgongona-inĩ kĩa Jehova ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ mateng'erire kameme-inĩ tondũ nĩ mekwendaga Ngai amarĩrie andũ kũrĩ andũ mateng'erire kameme-inĩ nĩ makũĩ Ngai nĩ egũtũmana na reke ndĩmwĩre o ta ũguo atũmĩirwo Rabishake Ngai nake nĩ atũmanĩte o ũguo werirwo ciugo cia gũkũnina Ngai ũmũthĩ araria ciugo cia gũtũma ũtũũre o ũguo werirwo ndũkoima thĩ Ngai arauga arakuoya handũ harĩa igũrũ tondũ nĩ ũnyitĩtie ngoro yaku harĩ Ngai rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ ciugo iria rire Ngai ateng'era kĩgongona-inĩ amwĩrire atĩa amwĩrire Jehova maũndũ maya mothe marĩtio nĩ mũthamaki Senakeribu mũthamaki wa Ashuri nĩ mama mũno nĩ aninĩte andũ aingĩ nĩ kũrĩ andũ tũigua ngumo yao mathiaga kwaganga nĩ maninĩte mĩciĩ mĩingĩ nĩ maninĩte mawĩra maingĩ ngumo yao nĩ tũiguĩte ona rĩu nĩ makinyĩte handũ na ithuĩ magatwerekera no ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ gũtiramakania maninĩte andũ aigana gũtiramakania mekĩte maũndũ maigana no Ngai oiga atĩrĩrĩ ũrĩa wothe ũĩ nĩ wake rĩu nĩ ekũmuoya andũ arĩa na igũrũ nĩ mananina aingĩ no we ndoiga ndũgũthira nĩ manarũnda aingĩ no we ndauga nĩ ũratũũra manana Ngai hiko yaku nĩ egũtũũra manathũkia ciana ikaga gũthoma waku nĩ egũthoma na kinya harĩa Ngai endaga rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo managĩrĩrĩria aingĩ mathereme Ngai aroiga we nĩ ũgũtherema kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩ o thĩinĩ wa Isaia 37 mũhari wa 21 atĩ hĩndĩ ya Isaia mũrũ wa Amozu akĩrekania Hezekia Bwana asifiwe sana mũrũ wa Amozu akĩrekania mũndũ wa Ngai agĩtũmana ũmũthĩ Ngai nĩ gũtũmana atũmanĩte kũgerera Bishop Hosea mĩtambo-inĩ ya kameme Ngai nĩ atũmanĩte mbere kũratũmĩtwo Rabishake ũmũthĩ nĩ Bishop Hosea watũmwo Rabishake araugĩte nĩ ũgũthira Hosea arauga nĩ ũgũtũũra Rabishake araugĩte nĩ ũgũkua nĩ ũrongererwo mĩaka haleluya enge agũtũũra manyitire mũtũũrĩre waku makĩhitha njata yaku Ngai aroiga ona kana nĩ mathanja-inĩ egũkũhitha kuo na gũtirĩ hĩndĩ makamuona Ngai agĩtũma Isaia mũrũ wa Amozu mũnabii wa Ngai akĩrekania Hezekia akĩmwĩra atĩrĩrĩ Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ kwĩna ndũmĩrĩri mũndũ wa Ngai kwĩna ndũmĩrĩri yaku Jehova Ngai oigĩte atĩrĩrĩ kuona atĩ nĩ ũhoete ngũhonokie
kuona atä nä å koretwo thaithanete nä tondå wa ruo rå rä å gereire, kuona atä nä å thaithanete nä tondå wa gä cambio kä rä å cambä kuona atä nä å koretwo na ruo nä må rimå å cio å koretwo å kå hatä rä irie å karä indo ciaku, kuona nä å thaithete Ngai kuma rä rä a må thuri arire, kuona nä å rereire Ngai kuma rä rä a må tumia agå tigire, kuma nä gå korwo nä å rerete må no nä tondå wa mwana å rä a å thikä te kana andå arä a å thikä te. Ngai aroiga atä rä rä gutire mundu hoyaga tari na kiria arahoya ati kuona ni uthaithete nigetha nguteithie ngwika atia nie ndi Jehova Ngai wa Israeli aigate o kuona ati ni uhoyete nguhonokie hari Senakeribu muthamaki wa Ashuri ri ora uria Jehova aretio mukonie niguo uyu thikiriria wega akirwo ora ria Ngai aretie igoro konie thoyo yaku otarie oro ta o ohoro ria Jehova aretio konie umukonie niguo uyu mwiretu gathirange mware wa Zayuni nikumena kumenete na agaguthekerera ritwa ria Ngai rirogocwo riu turi araria ne Ngai urariria tho yaku Ngai akiariria tho ya Israeli ati mwiretu wa Zayuni umothe Ngai niwe areta mo Zayuni ririkana Zayuni ni kirema kia Ngai kiria Ngai athurire kirema gia Zayuni ni kiria Ngai akenagira onetanagio nakio umothe Ngai aroiga atia ni atikirite gwitanio nawe na ciotho ciaku ni ugacithekerera ni magakwirorera watu handu haria na iguru mwiretu mware wa Zayuni we Rabishake mwiretu mware wa Zayuni we Senakeribu ni aguthekereire we tho ya andu a Ngai Ngai arotumothekererwo we waconothirie andu a Ngai ni tondu nĩwonire matiarĩ na hinya Ngai arotumoconorwo nigetha ũmenye wega nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Haleluya. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Ngai wa Mefiboshethu arĩ muoyo. Haleluya. Mũndũ atũire arĩ mũgeni kwene aririkanirwo na mũthenya ũmwe akĩrĩra metha-inĩ ya mũthamaki. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ na to maũndũ tu. Ngai ũrĩa watũmire andũ ana mena mango andu matetwo andu magite kiene mariganire Ngai akĩmahothera nigetha Isiraeli maria na manyue. Ndenda kuga nĩ kũrĩ Ngai njĩra kũgera atũmire magũrũ ma andũ acio magĩe na mũrurumo rĩrĩa thũ ciao ciamaiguire na matinio menya mũndũ wĩna mango nĩ mũndũ ũracema thĩ nĩ mũndũ ũtuĩkĩte ciara nĩ mũndũ ũtiganĩirio agetwo abomination agetwo ciugo iria ciothe agetwo mũtirike agetwo mũnyarare tamaka Ngai ahũthĩrire ũcio nĩgetha aririkane andũ ake na mahũranĩre kũrĩ thũ. Nĩ kũrĩ Ngai maũndũ agwĩkĩra mũrurumo ũmũthĩ nĩ kũrĩ maũndũ mararĩ ma kũnyararĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai aroiga kũmoya na igũrũ Ngai aroiga nĩ akũmahũthĩra nĩgetha gũthondekera mũtũrĩre waku nĩgetha ciugo iria iranjio nĩ Rabishake Ngai nĩwe ũgũcokanĩria nake. Ũndũ ũrĩa ũrangenia Martin Ngai ithuĩ tũtigũcokanĩria na thũ citũ ona tũtirĩ na time ya kũrũgamana nao makĩrorwo ciuga ciao mena hinya gũtũkĩra makĩrorwo marĩtwa mao nĩ marĩtwa moĩkaine mũno no nĩ atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa ũtũmĩte ndũgame thĩinĩ wa TV ĩno Ngai ambararirie thĩ ng'ima ĩno Ngai aitĩrĩirie maguta rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo aroiga niĩ ngũng'ethanĩra nawe no nĩwe ũkũng'ethanĩra na thũ ciaku ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩra thũ ĩyo atĩrĩrĩ atĩ mware wa Jerusalemu nĩ agũthiũrũrĩirie mũtwe kũrĩ andũ arĩa kinyagia tũmanyarare nginya kũrĩ andũ Ngai arĩa mahumba gĩconoko nginya kũrĩ andũ marekinya maria mage mũndũ wa kũmaigua acio mararĩ na marĩtwa manene Ngai nĩ aretũma manyararwo nĩ andũ a Ngai rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩu rĩ ũcio ũmenete ona ũkamũruma rĩ nĩ ũrĩkũ
ucio okireire ri kota menyaga hindi okagira ndungata ya Ngai tondu ndiari hinya ni Jehova Ngai wokagirira ritwa Ngai rirogoco Ngai aroria ucio menete ri ni uriku ucio wathiereire ogo-ini ri nigetha ciana ciake ihuke ri nigetha mawira make mahuke ri nigetha muture ni uriku niguo Ngai aroiga na ni amwambararitie Ngai aretha mundu muconore akamwaga Ngai aretha mundu munyarare akamwaga tondu ihinda ni ikinyu ucio arari muconore Jehova Ngai amwambararie Isaia 6:3 ikoiga wega kuma riu ndugucoka gwitwo mutirike nie ndi Jehova na nie Ngai waku itura riaku riretagwo Hebisiba na uria uretagwo Beura na kuga atia mundu uria uhiketio na akendeka muno matini riria mundu arahikio wendo uria ukoragwo ho ukoragwo ukimetameta tuthiaga mohiki maitho maitu meone wendo ugiitĩka ta matata ma ũkĩ ũmũthĩ Jehova nĩ kũrĩ na wendo aratatia ta matata ma ũkĩ kũrĩ andũ arĩa manyararithĩtio ũrĩa tũrengeire rogoco maandĩko moiga atĩrĩ matiningĩrĩkia atĩ Jehova Ngai arĩkia kwaria ciugo icio o ũtukũ Hezekia etoro nĩguo Ngai acerire Ngai agĩcera kĩmamo-inĩ gĩa thũ ciake maandĩko moigaga makiroka gũkĩra rũcinĩ Ngai nĩ mũraika wa Ngai nĩ oragĩte thigari 185 hatarĩ mũgambo wa mũcinga Ngai nĩ oragĩte 185 hatarĩ mĩguĩ kana mabanga kana mbwe ya igwekire nĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩa Ngai oya mbara yaku Martin ona ndabataraga indo cia mbara Jehova Ngai nĩwe indo cia mbara na nĩkĩo tũiga Jehova nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩirige maandĩko maroiga atĩrĩrĩ mũthamaki akĩroka gũkĩra rũcinĩ o ũcio watũmĩte Rabishake o ũcio we ambararĩtie thĩ ng'ima agĩũkĩra tondũ Ngai oigĩte atĩrĩrĩ na nĩguo maandĩko maroiga atĩ rĩu rĩ ũcio ũmenete na ũkamũruma rĩ nĩ ũrĩkũ na ningĩ rĩ ũraihĩtie kanua igua ũcio wambararirie kanua mũkuhĩ ũcio wagũkuhĩhirie akĩraihia kanua gake Ngai agũgakuhĩhia mwathani arogocwo akwambararie we akĩrĩ Ngai ugĩte rĩu rĩ ũcio ũraihĩirie kanua no ĩno imagine Ngai agĩgũtetera nginya nĩ agũthekagia bona cwesani ũcio ũraihĩirie kanua ũrathiaga ũkĩaragia ndeto ciake rĩrĩa mararĩire nĩ wamenyaga ciana ciake ikĩingatwo nĩ wamenyaga agĩteo nĩ wamenyaga agĩteana nĩ wamenyaga Ngai aroiga atĩrĩrĩ ũcio ũraihĩirie kanua Ngai nĩ atũmĩte Bishop Hosea wa Hato nĩgetha akwarĩrie kau kanua Jehova arogakirie onamo maitho maku ũkamaikũrũkia ũkĩrĩra ũ imagine Ngai nginya nĩ araga mũkĩrĩrwo Ngai amwambararirie tene mũthenya wa ũmũthĩ ngiuma haha Jehova arokorwo akwambararĩtie Ngai akĩaria na thũ ciaku arokorwo akwambararĩtie Ngai agĩtũma na ũtukũ arokorwo akwambararĩtie aroiga atĩrĩrĩ atĩ onamo maitho maku ũkũmakũra ũkĩrĩre ũ nĩ ũkĩrĩire ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩtũrengeire rogoco nĩũkĩrĩire ũrĩa mũtheru wa Isiraeli Martin mũndũ gũgũkĩrĩra nĩũkĩrĩire ũrĩa mũtheru wa Isiraeli mũkuhe mũndũ gũgũkĩrĩra nĩũkĩrĩire ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩkĩ tondũ Ngai oete gũkĩrĩrwo kũu agatua nĩwe ũkĩrĩirwo Ngai okĩrĩire kũmeneka kũu agatua nĩwe ũkĩrĩirwo nĩũkĩrĩire ũrĩa mũtheru wa Isiraeli na niĩ ndĩ Jehova tũkũgoma no ũtukũ ndireka mũndũ wakwa thiĩ akome ehorere wega mũno na niĩ tondũ ndĩ Jehova na ndikomaga ngũkore ũtukũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ agũka nĩgetha aconorithie Senakeribu arauga niĩ ngamũconorithia na kĩrĩa ngeka rĩ ngatũma aconorithio aheo ũhoro wa mũhuhu mwathani arogocwo aheo ũhoro wa mũhuhu njoke ndĩmũinũkie oro kuona njĩra ĩrĩa agereire agĩũka kũrĩ we thiĩ ngamũragĩre gwake rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ kũrĩ andũ mekũninwo Ngai akĩarĩrĩria andũ ake nĩ kũrĩ andũ mekũnyarirwo Ngai akĩarĩrĩria bũrũri witũ nĩ kũrĩ andũ megũthira Ngai akĩarĩrĩria mũgũnda waku nĩ kũrĩ andũ megũthira Ngai akĩarĩrĩria kĩhiko gĩaku nĩ kũrĩ andũ mekũnyarirwo Ngai akĩarĩrĩria ciana ciaku Ngai akĩonania ngamũconorithia na hĩndĩ ĩrĩa agakorwo acokete gwake Ashuri ndĩmũragĩre oro kũu maandĩko moigaga atĩrĩ rĩrĩa okĩria rũcinĩ Martin akĩona nginya bodyguard ciake ihinya
mahinyirwo mĩmero ũtukũ nĩ mũraika wa Ngai ciothe ikũrĩte maitho na magego njoi gakĩrana nĩ ũrĩa mahinyirwo nĩ mũraika tondũ nĩ mũraika hihinyaga na kĩmatharau na nĩenda kũrĩkia wĩra acoke igũrũ. Bwana Suicide atĩ mũthamaki okĩrire ngwĩciona Rabica akĩhinyĩirwo hau rũgano rwa Rabica tondũ rũthireire hau ahinyĩirwo hau onake ndekũrire moko-inĩ ma Jehova. Mũthamaki akĩrũgĩra mbarathi yake akĩũra o ũrĩa Jehova oigĩte. Hĩndĩ ĩrĩa akinyire gwake rĩ agĩgĩthiĩ rumu ĩrĩa aigĩte ngai ciake rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩgetha athiĩ aciũria atĩrĩrĩ na ndanahotana kũrĩa kũngĩ rĩ haha kaĩ hathiĩte atĩa na ndanamũthĩnjĩra rĩ haha hathiĩte atĩa igongona rĩrĩa rĩothe ndutĩte rĩ nĩgetha ng'ani athire rĩ kaĩ haha harathire atĩa na nĩoĩ nĩ ndĩ ngumo. O hĩndĩ ĩyo aturĩtie maru akĩhoya rĩ nacio ihĩĩ ciake rĩ igĩkĩrwo kĩũndũ gĩa kuga mũthee ndarĩ hakiri. Mũthee ndangĩtũconorithia gĩthemba gĩkĩ kũngĩtuĩka atĩa ana tũrehera ngumo nene rĩu twaigua aũrwo nĩ kabũrũri kanini gatũũra ga Samaria agakona cigana tũraigua oragĩrwo kwanza tũraigua oragĩrwo matiramenya nĩ mũraika ũkire thigari ngirigana rĩa itaba na andũ acio ti anini thigari ngirigana rĩa itaba mũthee nĩ agũtuona ndangĩtũnya no nĩ Jehova woigĩte maandĩko maraiga makĩoya rũhiũ hĩndĩ ĩno mũthee arongoretie ngai ciake itoĩ kana nĩ agũeirwo nginya cia Dagoni na cia Baali caitani icio cikĩoya rũhiũ o rĩrĩa aroya ikĩmũturuma ikĩmũtũrĩkania mũthamaki agĩkua nĩgetha ciugo cia Jehova ihinge atĩ ngamũninĩra oro bũrũri wake ndekĩtie kũmũconora. Jehova Ngai arotũconorera thũ citũ nakĩo kĩrathimo kĩrotuĩka igai ritũ. Jehova tuoe handũ harĩa na igũrũ twĩtwarathime twehererio taito ya gũtirikwo. Ngai arokũrathima mũgitĩri. Hallelujah. Bishop Hosea wa Hito. Praise the Lord. Ngai arogocwo nĩ ciugo njega. Amen. Rotora ndungata. Amen. Ũkage haha. Nĩguo biũ. Ũgatũhe ciugo ta icio. Oh hallelujah. Ciugo ciĩna muoyo. Hallelujah. Andũ nĩ marathimwo. Amen. Message iria ciaha nĩcio ũngĩmenya andũ nĩ arathime. Praise God. Kuma mĩena na mĩena. Hallelujah. No gũkĩte nĩgetha ũkinyie ndũmĩrĩri ĩyo. Nĩguo biũ. Na ndũmĩrĩri ya Ngai. Ndĩongagĩrĩrwo kana ĩkaruta ruto. Nĩguo. Ũhoro wakinya hau. Amen. Wa kũigua nĩ aigua. Wa kwĩyonera nĩ eyonera. Matũ merĩ gũtirĩ mũndũ ũtanaigua. Amen. No Ngai witũ nĩ egũtũthengeria kĩrĩa kĩũru. Hallelujah. Na akĩũrage. Noguo. Na agĩconorithie mbere ya thũ. Nĩguo. Na agĩconorithie mbere ya mothiũ. Nĩguo. Matho icio. Hallelujah. Iconoke. Tũgĩcionaga. Kũrĩagaga tũburi twa gũthikwo to nĩ aingĩ mũno. Tũburi. Twa gũthikwo. Tondũ na mĩgũnda itũ tũtirĩ neana mathikwo. Aca. Jehova Ngai nĩ aratũnengera magai maitũ. Nĩguo biũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. Gũtirĩ tũburi tũbakĩrĩ mĩgũnda itũ. Bwana Suicide. Matingĩoya. Hallelujah. Rĩenda ũmahe namba ya thimũ nĩgetha ũrĩkie na ihoya. Hallelujah. Amen. Mwĩroreri wakwa ndungataga na kanitha wa Siloam Gospel Ministry harĩa Utawala na namba yakwa ya thimũ nĩ 0711 230 752 0711 230 752. Ciugo icio ndakwarĩria ndaria njĩũrĩtwo nĩ wega wa Ngai o ta ũrĩa Isaia atũmirwo kũrĩ Hezekia ũguo noguo ndatũmwo kũrĩ we ngwĩre. Ngai akũrathime, Ngai agũtũũrie gwake. Shalom, reke tũhoe. Mwathani nĩ ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ciĩranĩro ciaku nĩ cia ma na nĩ cia gũtũũra. Wetagwo Alpha na Omega tondũ ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie nĩ ũrĩkagia. We warĩ kuo mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mahinda na thutha wa kĩrĩkĩro kĩa mahinda ũgakorwo kuo. Rĩrĩa twĩ mwana rĩrĩa tũkuĩte gũtũũra wĩ Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri yaku ũmũthĩ ĩrĩa warekereria kũrĩ andũ aku Ngai kũgera mĩtambo ya kameme Jehova. Nĩ ndagũtĩĩa mũno tondũ waiga nĩ ũgũtũhe handũ haraya na igũrũ. Tũraikũrũkĩtio thĩ kũndũ tũragĩte wa gũtũruta no rĩu ũgũtũhe haraya na igũrũ na waiga nĩ tondũ nĩ tũkũhoete ndũgetĩkĩra tũconoke rĩngĩ. Waiga hĩndĩ ya mĩnyamaro nĩ ũrĩikaranagia hamwe na ithuĩ nĩgetha ũtũteithie. Ngai wa Hezekia tuĩka Ngai witũ ũmũthĩ ũtũhotanĩre na ũtũme twamũkĩra irathimo na warie mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre. Rathima kameme Mwathani, rathima atongoria, rathima amemerekia, rathima Martin Ngai nĩ tondũ nĩwe wamwarahũrire atuĩke ndungata ya ihinda rĩrĩ Ngai
nigetha andu aku mone utheri aria maraturite nduma-ini kirathimo kirotwika igai riake wega waku urotura na andu aku aria othe mendete ndungata ino Ngai ugaga niwe mendete nigetha marathimage aria mendete kameme Ngai ugaga niwe mendete nigetha meke maundu manene na twahoya uguo twitikitie ritwa-ini ria Ngai na roho na Jesu ariwe mwathani witu twahoya ona twitikie amen mundu wegacirwa huruma ngitaigo cokere namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0711 230 752 0711 230 752 thank you Bishop Hosea amen ya kurathime hallelujah wow ithagumia riega Sunday njega ndungata njega kiugo kiega nĩ ngwĩciria nĩ watuĩka wa kũrathimwo nĩ tondũ wa kĩgoco gĩkĩ kĩa Sunday na nĩ gũtũra ũririkanĩte mũthenya ũyũ na ndũgũtũra ũhinyĩtwo nĩ thũ ndũgũtũra wĩ wa gũthira we nĩ ũgũtũra wĩ mũrathime asante sana ndĩrenda gũkũririkania ithaa rĩrĩ kiuga rĩinĩkĩrĩre tondũ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ ũguo tumagarĩte nĩ ngũkũnengereria ciringi 1,100 nĩ ngũkũnengereria ciringi 1,100 na ũgũtũma kũrĩ paybill number ĩno ya 77382 77382 maita maingĩ ndagĩka icio citigarĩte waya gũkorwo we nĩwe ngũhũrĩra thimũ ngũrie kana nĩ ũrĩkĩtie kwamũkĩra ciringi 1,100 tokorwo nĩ kũu ũrĩ Nyandarua Naikuru Nyĩrĩ ona Kiambu ndũtũme ciringi 1,100 77382 ona uko Nairobi toko eno kwamukira ciringi 1,100 tukirikiria tabarira ino Top Care Lal Investment rĩu nĩ maragikwĩra nĩ thank you tondũ wewe ũkorwo wĩ wonjorani hamwe nao na makwĩmera Top Care Paradise Matu Phase 3 Mbrotis nĩ mũigana wa 50 by 100 na nĩ thĩinĩ wa gated community na nĩ kũndũ gũthaka kwĩna maĩ na kwĩna barabara igatemwo wega kwĩna thitima o hamwe na maũndũ mega marigicĩirie mũgũnda ũyũ rĩu maragĩkwenderia na ciringi 135 cash money na ĩkorwo na mbeca ciothe nĩ megũkũhe mĩeri ĩrĩa yothe ũkwĩyaria rĩu haha ndũngĩgĩa mũgũnda angĩkorwo nĩ kwĩyaria rĩ akĩrĩ hega na magakwĩra ĩkorwo no ũigĩrĩre 20,000 nĩ megũgwĩtĩkĩria mũgũnda ũyũ wake magwĩtĩkĩria wĩite mahiga magwĩtĩkĩria wĩirige na mbeca ingĩ ũmarĩhage kahora nĩ tondũ kwĩna aikari maraikara kuo mũthenya wa Wednesday rĩ ndũgĩthiĩ wĩonere mũgũnda ũyũ kana mahũre namba ya thimũ thaa ici uge nĩ kwenda kũbuka nĩ 0748705405 namba yao ya thimũ nĩ 0748705405 wananĩrie na Top Care Land Investment maũndũ makorwo marĩ mega thĩinĩ wa tabarĩra ĩno no korwo wĩigĩrĩire kamũgũnda nĩ tondũ ona tũkĩgocaga nĩ tũrabatara gũikara wega gũkũ thĩ na nĩ tũrabatara kũgĩra kamũgũnda nĩ tondũ nĩguo kwagĩrĩire rĩu tũkĩgoca Ngai ũririkane nĩ gũgũikĩria 1,100 ndagĩka icio itigarĩte 1,100 ndethana na mũhotani wa ciringi 1,100 kwĩ paybill number ya 77382 77382 ngũgũikĩria ciringi 1,100 77382 ngũgũikĩria ciringi 1,100 ĩkoguo na ihenya ndagĩka icio itigarĩte ngũikĩria ciringi 1,100 gwa Kameme TV mũthĩgi wa Rũrĩ Farmhold Venture Limited ona maragĩkwĩra rĩu mena mwago mũnene mũno mena mwago nĩ tondũ mena Masinga Meadows Phase 3 na mũgũnda ũyũ marawendia na ciringi 1,100 no ndagĩka 10 tu kuma Matu Town na nĩ 50 by 100 maraũtemanga na ciringi 100 ciringi 100 na magakwĩra aikorwo na mbeca ciothe magakwĩra orute ciringi 50,000 icingĩrĩ wauta 50,000 rĩ icingĩrĩ nĩ megũkwĩhĩra rĩrĩa othe mũkũranĩra na maũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima na mũgũnda nĩ ũrigicĩirio nĩ Masinga County Offices magacoka mũgũnda ũkarigicĩirio nĩ Masinga Technical College na Bible College Masinga Boys and Girls School Girls ona Masinga Sky Lodge mũgũnda ũkarigicĩirio nĩ mwago ũcio rĩu magakwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa Jumamothi onao mararĩ kuonia andũ mũgũnda ũyũ na mũthenya wa Wednesday we ũkĩenda kũigĩra kamũgũnda ga ciringi 1,100 gwa Farmhold Venture Limited tamahũre namba ya thimũ thaa ici wabici yao yoni ona rũciũ no wĩkinyie kuo wananĩrie nao no mũrie harĩa marĩ nĩ 0704554433 kana namba ĩngĩ nĩ 0703554433 wananĩrie nao maũndũ megũkorwo magĩrĩte mũno na nĩ gũkorwo wĩ mũndũ mũrathime nĩ tondũ tũtigĩtie ndagĩka cigana ona nĩgetha twamũkĩre mũhotani wa ciringi 1,100 nĩ ngwenda ũteng'ere harĩa nĩgetha ithaa rĩ ndagĩka
ndagika ici ndiona nitigite nini muno ndagika 3:15 777 muhotani akorwo akihurwo thimo 777 waya ukorwo niwe wata ukorwo urethanwo nawe 777 wigire ciringi ngiri igana rimwe na nitwereire mundu gwitwo mucambiki wakwa mundu gwitwo Job ciringi magana meri credit kia ciringi magana meri twamwira wekira rwimbo rwa ndugethe hara githina giaku kiarehirwo ni mwene kiande kiria waririre muno kigirikaga amenya woje waku agikwanika ni kuri mundu wamenyire woje waku mama agithina kuoguo ja akiraga arata kuma thina waku wothe no wamuthiete hariwe ta muratawe no amenyire woja waku agituika kwandika ta utangireka mundu ucio ri agikuhurira thimu akaigwa rugabi rukirira matu-ine ma andu kana matu-ine make no kuhinya *811 *335# ukuhinya *811 *335# rekoro buru rwikirwo hau ugu nigetha uhinye ugu gutariria tugicokereria tucoke ina gwethana na muhotani nigetha tuhane uguo ni tondu umuthi kigosho ni moto *811 *335# hinya tugicokereria Wow, okuhinya *811 *335# rwiboro rwigire thinwa thimu-ine yaku arataku magakuhurira magakigwa rukirira ndira gwethana na muhotani wa ciringi ngiri igana rimwe muhotani wa ciringi ngiri igana rimwe uria ugwikagia kana ugwikagia ciringi igana kwi baby number ya 777 ugwikagia ciringi igana rimwe kwi 777 na rero muhotani etwo Nancy Jerry agiko ni arikiti kwamukira besha Nancy we mwega my sister ndi mwega muno niye njitagwo Martin wa Janet we wiko oi ni ndi na guko kahuro ateko kahuro mwana wa Murang'a na kuu rugongo wow we hari undu weka thini wa tafari-ini ino njuthaga muno haya uthaga atia ndikia ciringi 99 yes wepe biru ya 777 na riu ndona message ndarigo kana no yakwa riu akiriwe wona message hana atia oi ni madona ngiri igana ndikwira guku kwa Ngai ni kwega mwena wa Ngai ma mwena uyu mwena ucio riu we nwe muhotani wa ngiri igana rimwe thiini wa tafari-ini ino wajane tithengio kwi Ngai na nwe wahinga tabarira iyo amen uguo wi murathime ndi murathime biu na twakuhe na ngoro theru amen asante sana karibu nimefurahi wow ucio muhotani witu ni arikia kwamukira ciringi ngiri igana rimwe thank you muno we wakorwo hamwe na ithuĩ rĩu tukiumagara thank you bro wa base ya kuruma ndikiwe kana nĩ raiguĩkana na kuguo tukiwe yes bro nĩ wocio yes arumagia base rwĩmbo rũkaruitũ wa kũritũha Kinyũ wa Rithimu asante sana my brother Ngai arokũrathima my brother wa kuma kũrĩa Ndũndũri kiugo Ndũndũri na wathi hara Bicenta ni gukora muthurio business Githurai 44 business center house stage ya maguta ni hotindaga kuma Monday nginya Friday wabici hau mundu urie kwa mwangi wa keyboard the teacher thank you ugaki utwo keyboard no ka no rwimbo rugathondekwo wega ukarekonderwo wega ona baba yao no muone oku nyona akihiuka ku akahiuka Hajeri wa Uji akahiuka ku baba yao gwitwo Boya asante sana ya kurathime wira waku mwega urutaga aitukenaga muno thank you Job
nĩ twakena nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na mweri 13 no twagũtwara kũrĩa Kĩrĩnyaga na nĩ twakiuga mũndũ ũngĩenda gũgũsupport mũndũ ũngĩenda gũkwĩra ugatore wanyu kamutu ga ciringi 5 mundu ngera kunengera kanyama ndwarire baba kanyama namba ni ukuheanite yuma ni 0716973996 0716973996 ndwikira murata ndwikira kirathimo muthenya muno ugatwikirwo thank you na Grace thank you muno aya kurathime ni wira waku ni utukenagia backup thank you ruda imahani ndaimagara kwenda no mukudwara waseka wawiri ni tugutwara uguo tuthie tukereseka wawiri no nine kuhitukira ndu wetagwo Kariupa kigongona twake ni gwi turathima sister twende sasa hallelujah Kameme TV.